Dual force. Kuni kuri kindu gitagwo humanity. Na humanity niyo ma o mundu. Tondu o mundu niguo o Ngai. Na nikio Biblia irauga atiriri ati mundu ri ni hekaru ya Ngai. Kuu thiini wa mundu ri ni Ngai wikaraga kuo. Kana kumwita Allah tariu Allah li ni ALLAH. Mashakaya ma Jeremia 4 muhari wa 20 irauga atia? Irauga uria wari ta miheho ya maniuru maitu o uria muitiririe maguta ni Jehova we ni agwatirio na marima mao o ucio twagwetaga tukoiga ati twi mugunyi-ini wake gutura ni tugutura o guku gatagati-ini ka nduriri. The Bible is talking of my breath, the anointed of the Lord. So who doesn't have a breath? No tari na mihumo. Muithira mwena mihumo. Muyahudi wena mihumo. Wewe mo Kristo, mo Pentecostal na mo charismatic wena mihumo. Mihumo yo ikaraga ku. Ikaraga thiini waku na niyo yumaga miario. Koguo mundu wothe wina mihumo ri akuite Ngai. No niguo twethe itutu na tuciethe meciria na tuke niguo itutu ici twike ni cianjia gututongia na iturehere mbeca na twake maundu manene ri tumete maitu ri tukarehe kindu gitagwo odini. Odini ti moru tondu ni ugukinyagia he Ngai niguo gutaragiria Ngai no odini ri ni ukweheranagia na Ngai tondu werwo wewe wa Glory of the Lord International whatever ithuĩ ni twaragia na thiomi. Koguo aria mataragia na thiomi ti Ngai. Tutiagire kurora kwaria na thiomi kana kwaria na thiomi. Twagire turore atiriri thiomi ciumaga ko. Hatari mundu ni hari thiomi. Hatari mihumo ya mundu hatiri thiomi. Uthamaki mweru uyu turajia wa kindu gitagwo humanity icokerere kindu gitagwo truth. Hatari kindu gitagwo segregation yone imwe. Na maundu maya nimo ngwanjia kurutana. Father ndukanete mundu baba no kigwa mundu ni athukuma na kiugo kiu. No father no. Father ndetagwo father tondu in fact ikiona ona matikanagia. Ndetagwo father tondu ni aciarite mwana. Acona ndai na mwana wa kumwita baba. No gakora father ri ungi ni wa miaka 20. No kanitha uri wina cucu wa miaka 50 no ni arauga atiriri father witu etagwo father tondu ni ikarite handu agaciara Ngai. So his fathership is not actually to men but unto consecration. Ni kethiaga training ya miaka 9 niguo aciare Ngai ucio wi thiini wake. Koguo we ukiuga atiriri ndagire kwita father niki. So these religious segregations tumaundu tutu turehagwo niguo mundu athike na niguo mundu atige gutuo mundu kunyitana na Ngai wake niguo thamaki mweru uroka kweheria. Uthamaki mweru uroka kurehe ohonio tondu Bible ndihenanagia ati ucio murwaru ni ete athuri mamuigirire moko mamuhake maguta nake ni ekuhonio no nangikorwo ehitie ri ni ekurekerwo mehia make. Kiu ni kiugo niki kiragiria tuhonie andu. Turaga kuhonia andu ni undu wa kindu kimwe. O ithuĩ tureita athuri atheru ri ni ithuĩ turauma haha tugathie kuhura umaraya. O ithuĩ tureta athuri atheru ri
nĩ ithuĩ tũrauma tũgathiĩ gwĩka maũndũ marĩa matangĩgocithia Ngai. Nĩkĩo kanitha ũcambĩte na nĩkĩo kanitha ũtarĩ na hinya. So church revival nĩ ya Ngai ũrĩa arĩ na ũrĩa augĩte. Auga mũndũ etathuria thingu nĩ mekũmũigĩra moko mamũhake maguta hone. Ũguo nĩguo ũhoro wa ma. Tondũ nĩ mwandĩke na kiugo kĩandĩke ndũngĩkĩeheria. Political revival. Political revival rauga atĩa? We should be social beings. Na tũmbĩtwo twĩ social, tũtuĩke communal. Nĩkĩ kĩratũma ũmwe akorwo na bilioni harĩa, no ũmwe nginya ona ndoĩ akarĩa kĩrũcio? Ũcio ti Ngai. Ũcio ti Ngai. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ ũthamaki wa thayũ ũroka kũnina. Cultural revival. Cultural revival tũrauga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ tondũ nĩwe ũrarehe ũthamaki wa thayũ rĩ, culture yake yahanaga atĩa? Na rĩu thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo modernization rĩ, he kĩndũ kĩagĩrĩire kweherio na gĩkweherio nĩkĩ? Tondũ rĩu andũ nĩ mauga atĩrĩrĩ, maragia ũhoro wa irua rĩa airĩtu. Kwĩ amwe marauga nĩ ũru, kwĩ amwe marauga nĩ wega. Tũtiagĩrĩire kwamba kũargue from that point kana nĩ wega kana nĩ ũru. Twagĩrĩire twĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩaumĩte kũ na rĩarĩ rĩake? Na ndĩraiga niĩ ndĩ on it or against it. Niĩ ndirĩ hau. No tũkĩrehe culture itũ tuge atĩrĩrĩ, culture itũ yatũroretie na gũkũ, na maũndũ marĩa twekaga rĩ marĩ maya, twamekaga nĩkĩ? Twambe tũthiĩ nginya kĩhumo kĩamo. Twambe tũthiĩ nginya kĩhumo. Tarĩu mũndũrũme Mũgĩkũyũ aruaga nĩkĩ? Rĩu tũtingĩamba kwaria ũhoro wa irua tũtamenyete irua nĩkĩ hasa. Gĩkũyũ atĩ ngothi ĩrĩa ĩruo mũno nĩyo, na hĩndĩ ĩrĩa yahihinywo thikũ 8, inyuothe mũndũrũme wĩ haha nĩ ũyũ ũrĩa ndĩrauga, hĩndĩ ĩrĩa yahihinywo thikũ 8, na nĩkĩ kĩratũma ihihinywo thikũ 8? Nĩ initiation, nĩguo mũndũ ũcio akuhĩrĩrie Ngai. Nĩkĩ ĩrĩa yumĩte gwĩthiaga ngoro-inĩ direct, na Ngai ikaraga ngoro-inĩ. Na nĩkĩ ũrona gwĩ andũ matangĩtongoria Kenya arĩa itekũgweta. Nĩkĩ? Tondũ ndaingĩrĩtio kwa Ngai, na kwa Ngai ti nja yaku, kwa Ngai nĩ ngoro-inĩ yaku. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahihinywo thikũ 8, aingĩra, na he kĩrĩa kĩratũma thikũ 8 aingĩragio kwa Ngai direct. Rĩu mũndũ ũcio ikaraga right. Rĩrĩa Ngai arĩ mumĩrĩra, no arĩa thĩ. Na nĩkĩ ithuĩ tũkĩte gwatha thĩ? Tondũ tũrĩ aru. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na mũndũ atĩ wenda tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩkanĩro rĩ, irua nĩ rĩa bata. No rĩu irua tũtingĩanjia kwaria arĩa matiruaga, aya nĩ maruaga, nĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ, disadvantage ya kwaga kũrua nĩkĩ? That's a topic. That's a topic. Andũ mekwenda kũmenyithio. Tondũ na Gĩkũyũ tugaga ithuĩ nĩ tũrua, ũkarua ũgeka atĩa? No na angĩ nĩ maruaga na Gĩkũyũ na angĩ marutaga mĩtugo yohĩ. Tondũ ndũrutĩtwo kamenya atĩrĩrĩ, advantage ya kũrua nĩkĩ? Koguo revival ĩrĩa ĩroka nĩ ya kũrũnga kĩndũ gĩothe gĩtagwo doctrine. Mũndũ amenye ma. Na wamenya ma tondũ wĩ thĩinĩ waku rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkoranwo na Ngai rĩngĩ. Mũgate ũyũ ũrona haha wĩigĩtwo haha nĩ batha. Wendo ũyũ ũngĩkinyĩra Ngai mũno na meciria maku, kĩmira gĩa ũkombo gĩkume, kĩrĩa kĩhingĩte meciria ma mũndũ makaga gwĩciria nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ thĩ rĩ. Wendo ũyũ atĩ haha he mũkiho ũrĩa wona mũndũ arakara, mũkiho yumĩrĩte haha. Ndũĩ mũkiho ũcio nĩ wa gũtwara kĩndũ gĩtagwo content cia kiugo. Tondũ kiugo kĩahutania nawe kiugo gĩgũkũ gĩothe. Na nĩkĩo ona Freemasons mandĩkĩte kĩndũ gĩtagwo G. Makĩaria ũhoro wa God, mararia ũhoro wa kiugo, mararia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ithabu rĩa Ngai. Rĩa kũhutĩria haha tondũ nĩ kũhutagĩria haha ruototia rĩ. Rĩaingĩra thĩinĩ wa kĩongo gĩaku, tondũ kĩongo gĩaku mũndũ ona tarĩ ũngĩhinya haha mũno nĩ ekuma maĩ rĩ. Ũngĩkinyĩra Ngai mũno ithabu rĩa Ngai kana Ngai ũkũhutie direct,
content icio mukihoyo tathikiriria ukumaka muno wiguite ati kiugo kiu kiahutia hari igego ria ugi wiguaga tari mugate uraria wheat na mundu ni mundu obetwo na carbon mwiri waku ni carbon na wheat ni carbohydrate. It has the highest content of carbohydrate. Koguo ri mugate uyu kiheo urauga atia ni wacama kiria wagirire gucama ungikwiriria Ngai muno. Koguo maundu maya mothe gutiri undu muru ni wagukuhiriria he Ngai no nginya wikwo na umenyo. Twaga kwirwo niki niguo tuture twi ngombo nikio tuoka umuthi tukenjia uthamaki mweru. Uthamaki mweru ni ta gabego ni kaundu kanini muno gakioneka no gokaga gagatuika muti munene ukahofaniria na nikio twi haha tuge uthamaki mweru ni mukinyu etagwo the great revival, the black man renaissance. Andu atumarutete ati mundu muiru ri ugi wothe urona ri niwe wokire naguo ti muthungu atiri undu oi muthungu riu araumire na kiria Roman Empire ya gutha Egypt na miaka itari kunene maingira Africa makimenya maundu maya makihota kumandika to makinoti wa kwandika. Mundu muiru niwe wina umenyo wa kindu gitagwo cosmology. Koguo ri tuoka kwanjia uthamaki mweru na uthamaki mweru ni kuga atia uthamaki mweru ni kiugo guo kiandikitwo gitikarutarutwo na gitikongererwo na angikorwo he hangi oi hena mari uke to discuss no tutikambe kuhura giki gutire nie no ngwira andu gutire kindu ki iguru wa Biblia ungimimenya niki irauga ni kiugo kia Ngai na ni kiugo kiandike na njua angikorwo fiu wewe angikorwo fiu wewe critic wa Bible tiga kuhure no ukana yaku kiugo kia Ngai no gikuhonokie to ni kiandike. Koguo hega pointu wa haria na ndeciria thome kiugo-ini tathoma wari uhoro wa marua ni ndiraiguire ona thutha wa guthoma miaka miingi ri ni hindi mundu aranjirire uhoro wa irua importance na significance thiini wa ibuku ria Thama ri thiini wa ibuku ria Thama 4 mwaigua Thama 4 kamwari ga 24 karauga atiriri Thama 4 kamwari ga 24 na gugikinya atiri ati riria mari njira magithie ni aya menjira magithie ni mutha na mutumia wake na ciana na makigia na maundu maingi maritu so riria mari njira magithie ri makinya kiraro-ini Jehova akimutunga akienda kumuraga hirio ni mutha akienda gwika atia kumuraga akienda kumuraga nake Zipora no mutumia akioya kahiga ka muthemba wa rwenji rwa ngoma akiruithia murio nako gakonde kau agigaikia maguru-ini ma Musa akiuga atiri ni wagituika muhikia na njira iyo ya thakame na tondu wa uguo Jehova agigitigana nake. Mona bara igika atia igithira nikio mutumia ucio wake oigire atiri ni wagituika muhikia na njira iyo ya thakame ni undu wa uhoro ucio wa kurua ni undu wa uhoro wa maundu ni maingi na tukufuata tukwaria uhoro wa kurua no ni tukwaria uhoro wa kindu gitagwo umuthi ri
Ũmũthĩ rĩ tuoka gwĩka atĩa? Nĩ hũrĩ wiki ya Easter na Sister Mary haha. Sister Mary gũkĩte kuma kũrĩa Italy na okĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ mũtumia mũthingu na Ngai nĩ amũcagũrĩte nĩ ũndũ wa ũthingu, tondũ ũthingu nĩ ũthamaki. Tũmuonie atĩrĩrĩ, ũrĩũkaga ũgathiĩ harĩa athuri Garo wa Kĩmende harĩa Gĩkũrinũ kĩanjirie, ũkaigĩrĩrwo moko nĩ athuri we mũrwaru, kana nĩkũ ũkaigĩrĩrwo moko nĩ athuri. Waigĩrĩrwo moko nĩ athuri ũgoka rũĩ-inĩ rũrũ ũkabatithio. Wabatithio mũtumia ũcio nĩ arĩkũhakaga maguta magũrũ maku na moko na thithi, tondũ we wĩ njata ya mĩthia ĩtano, kĩongo guoko gũkũ na gũkũ na kũgũrũ gũkũ na gũkũ, akũhaka maguta. Father wa igũrũ agakũhe mũgate, akũhe mũgate, ona ũngĩkorwo nĩ kũrwarĩte nĩ ũrĩhonaga, tondũ twarũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Koguo rĩ, we are here to demonstrate what will be happening, number one. Number two, athuria mũrona haha na atumia tũkĩte gũtangatha ũthamaki mwerũ, ũthamaki mwerũ ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia. Doesn't matter the politics of Kenya, it doesn't matter the socio economy of Kenya. Kĩrĩa tũranjia haha kĩigũrũ kũnene gũkĩra ũhoro ũcio, na tũtirĩ ũndũ ithuĩ tũkũmwĩra, no mwetereire na inyuĩ mũtũbuataga na mũkaria na mũgatũ encourage na mũgatũ support. Ngai amũrathime. But I want to tell you, what we are doing here is not something that you may understand na meciria maku intellectually. It can only be understood in spirit. Au nĩ ũgũtinia mũmbi, tondũ rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Weni ona njarĩtie ũguo nĩ mambe ngũrute ũhoro wa maĩ. Ngwĩciria we wanona ũngĩthiĩ kũndũ kwĩ heho ta gũkũ gwitũ kana itũra rĩrĩ rĩa Mount Kenya, nĩ wonaga ũkiuma Kĩgĩmbĩ. Kĩgĩmbĩ nĩ kĩ? Kĩgĩmbĩ nĩ kuuga thĩinĩ wa ngothi yaku nĩ ĩrĩ kĩndũ ĩtagwo poles. Poles ona ta rĩu haha ingĩ drown rĩ, thutha wa thikũ 7 nĩ ngumĩra. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo nda drown rĩ, ingĩgwa na gũkũ thĩ rĩ, maĩ marĩa me thĩinĩ wakwa rĩ, na maya rĩ, maya nĩ mekũingĩrĩra kũgerera poles cia ngothi yakwa. Maingĩra nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo pH, chemicals iria ci thĩinĩ wakwa rĩrĩa cirĩ harmonize na maĩ maya, mwĩrĩ wakwa nĩ kũrera ũrĩrera. Koguo rĩ, gĩbatithio nĩ kĩ? Gĩbatithio nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu wĩ haha rĩ, maĩ maya tayari nĩ manjĩtie kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, na hĩndĩ ĩrĩa wabatithio rĩ, nĩ kũingĩrio wĩingĩragio maĩ-inĩ, ũgacoka ũgaikio na kũu thĩinĩ. Ndagĩka ĩyo ĩmwe rĩ, maĩ marĩa me thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa ũhehu wa maĩ rĩ, nĩ makora. Nĩkĩo wona kana kangĩthiĩ kũndũ kwĩho nĩ karũmaga magego. Nĩkĩ? Nĩ kuuga rĩera rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa maĩ marĩa me rĩera-inĩ nĩ maingĩrire mahutia thakame, cianyitana. Ndĩranyita ũngai ũngĩrengwo kĩongo haha, ũngai waku rĩ, nĩkĩo ũigua nĩ ũru mũno kũraga mũndũ na kũmũtinia kĩongo.
tondu ni wa mutigithukania na Ngai tene na tene. It's very wrong gutinia mundu kiongo, tondu ni kuga mwiri wa mundu ucio ni wa utigithukania, ni wa tigithukania meciria na ngoro yake tene na tene. Riu thikiriria haha, hindi igua kana gakiuga kakakakari ni kuga mai oxygen na kindu gitagwo hydrogen iria i thiini wa mai na composition ya thakame ri ni cianyitana, uhehu wa mai ri ugakinyira ngoro. Koguo gubatithio ni kuga atia mai maya ni matheru. Hindi ria riu nyingirite mai-ini maya ri, nongorio ya mai ni kuga atia ati mai ma riu ni manyingirire, ona ni nyanjirie kuigua heho. Ndungata ya Ngai ni guka haha ikorwo i muira wa Ngai, nduberie na guku thi thiini wa ritwa ria Ithe, ria Mũriũ na ria Roho Mutheru. Ndatobokio ri aria mauga Trinity ni kuga atia? Trinity ni kuga Ngai ni umwe, no aingira thiini waku ri ni umaga umenyo, agatuika ugi ngoro-ini yaku, agacoka nda-ini ciaku ri agatuika utauku. Na nikio wiguaga ni ndatuika nda. Watuika nda niki? Ni tondu ndirari no tauku wa undu ucio. Ni tukurunga doctrines mutikamake. Koguo riu haha ndi mai-ini maya ri ni nyanjirie, mai maya ni manjirie gutukana na maria me thiini wakwa. Maya ni matheru, nie ndi na mehia. Niki? Ni undu wa plasma. Ndigutariria. Riu haha ndaingira ndabatithio ri, riria ndi na kuu thi ri, mai maya manyitana maria me thiini wakwa ri ni meguthereria thahu uria wi thiini wakwa. Point ni kuga nongorio haha ni yaki? From Manasseh the ordinary, from Brother Manasseh to King Manasseh the 13th. Now listen, ndaikio haha ri nguikio ndi ordinary, thahu uria ungituma kana ungigiria nie nduike kiria ndombiirio gutuika ri ni uguthie na mai maya. Niki? Ni undu wa wira wa ndungata ya Ngai na wira wakwa na wira wa andu aya me haha. Ucio niguo batithio. Niki tuma Catholic mabatithie na kanyamu haha uguo? Tondu batithio ri ni kionereria kio batithio wa mwaki, na ni muritu muno, na ni andu anyinyi muno mangigerera batithio wa mwaki. Nikio taru ndiraria maundu mangi mutingimenya. Ubatithio wa mwaki niguo munene muno na niguo muritu muno, na nikio aya matubatithagia ona itata ria mai ria kuga atiriri hari ubatithio munene wagirire kugerera, munene gukira wa tui tutu. Riu ningi mai me handu hothe, ona ungiitiririo gatata we uri umubatithie. Now ati ni undu wa wira wa andu eri kana atatu undu ni uhingaga. Riu tutiri eri na tutiri atatu ona tutiri ana, twi haha tuge atiriri ni uthamaki mweru, uthamaki President Ruto atangirugamia, Raila Muru wa Odinga atangi. In fact aya ona ni atunye uthamaki. Ni njui ni mekwirora video no ni nderirwo State House ni meroragira video ici muno muno na maremetwo ni kunyita tondu nie thia na Bible na kigo kia Ngai kiria ki iguru wa State House. Uthamaki uria urajia from 21st April mutingiurugamia. Ndutane kindu kia muico kindu itagwo namba Enoch the 7th. Umuthi twi mweri 21 igere ungiongerere imwe ni ithatu. Twi mweri wena ithatu ungiongerere inya ni mugwanja. Iyo ni mugwanja ya mbere. Mugwanja ungiongerera kenda 2025 ni 16 na wike ithabu riaku. Imwe kuongerera ithathatu
nĩ mũgwanja 7 times 2 etagwo Enoch, twice perfected. Ũcio nĩwe gwatha thĩ, na gwatha thĩ no thingu. Homosexuals, be ready. The kingdom of God is coming. We are not going to love you. No, we can't love you. Homosexuals, inyo ni nyumo. Jukagira homosexuals, odu inyo ni nyumo thoketie bũrũri. Jukagira thirikari inyu aruto. Tondu inyue ni nyumo ra propagate culture ya corruption. Ciana iraragire. Mũndũ ũmwe akoyaga milioni 300 mweri. Mbia icio mũgekĩra mũhuko. Ngai nĩ aroka kũmũraga. Tinie. And you should wait. You should wait for what is coming to you. So hati thero tweho. Father, nduke igirage. Igira haria. Igira haria ndungata ya Ngai. Ngai akũrathime. Muthegi ũcio ndaheirwo nĩ andũ ametagwo Ithĩramu. Haria mbere ni hega. Na wabe urute kiratu. Ukwenda njuke hau? Bas. Uretigĩra ndĩkagwe. Karibia, karibu chukue video poa. Maiki hau nego kinya momis. Benite. Kwanza. Yule. No como un tapino mite. Para. No como kinya mai. Sai ndio agota. Ukawa leo patilio. Ndio kiatu. Ndio mimi maita mkwaje. Ta namani. Olha tira mai. Kuhereria ni da gwete kigo. Aboro game akonyita mutwe agwete kigo. Mata tonikana kigo. La ada musi. Thĩinĩ wa Ngai na ahotage thũ ciake ta ũrĩa Aisiraeli mahotire Misiri na Ngai amatongoretie nake mũrũ wa ithe witũ ũyũ arotongorio nĩ Ngai na maũndũ make mothe matuĩke ma kũgacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe Maria Morio, Maria Roho, Matato, Matadato, Maria Muguaja, Maria Morio, Maria Roho. Amen. Amen. Ugainyoza. Amen. Amen. Thengiũ mũno. Rĩu nĩ tũkũingĩra step ĩyo ĩngĩ. Rĩu tondũ Manase nĩ atuĩka mũndũ mũtheru na atuĩka kĩũmbe kĩngĩ. Koguo rĩu nĩ tũgũthiĩ the next step nĩ ya maguta.
Itu maguta uria bagwikate. Riu ri Aramtu. after baptism mugate Maneno kugira maguta mugata eh maguta eh rogario katoliki. okay aya kuma kuria kundu gwitwo Italy maguta maya nĩ mekũrathimwo nĩ ndungata ici nĩ ma ũhonio koguo nĩ ma consecration na nĩ ma ũhonio. Father mwambe mũrathime maguta mau. Rathima maguta ndungata ya Ngai. Rekei turathime maguta. Ngai the kihoti yothe na wa mĩndĩ nĩ wombire indo ciothe cikoragwo thĩinĩ wa thĩ na ona nĩ waheire mũndũ iheo nyingĩ cia kũmũtungata na cia kũmwĩka wega. Rora nĩ watũheire ona mĩtĩ na mĩtĩ ĩyo nĩ yumaga maguta manungi wega. Mĩtĩ ĩyo ĩkauma ona indo nyingĩ cingĩtũhonia, ĩkauma ndawa na ĩkauma ona maũndũ mega ona nyũmba cia nyamũ iria cikoragwo twĩ nacio. Nĩ tũrakĩhoya na tũgagũcokeria ngatho nĩ kĩheo gĩkĩ kĩa maguta maya ũtũhete ma gũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra, ma gũtũhe hinya hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩ, ma gũtũhe ona hinya wa ũtongoria, na nĩmo tugaga athamaki nĩ mahakagwo maguta. Nĩ tũrakĩrathima maguta maya magĩe na hinya wa gũthondeka atongoria aitũ ona athamaki. Ona maguta maya Ngai the kĩhoti yothe nĩ ũtũheaga hinya na nĩ twĩrĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agakorwo mũrwaru mũkahoya na akahakwo maguta na akahona. Reke twĩtĩkie atĩ andũ arĩa othe marĩhutagio nĩ maguta maya mena mũrimũ o wothe nĩ marĩhonaga. Gĩthiĩ na mbere na ũkĩmarathime ona ithuothe ũtũrathime. Rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na Muoyo Mũtheru. Amen. Mirengo karai karĩa gakwa keha ndwĩkange rĩu we nĩwe ũtũigĩte. Sister Mary rehe rĩrĩ tahia maĩ matheru biũ harĩa na wĩkange. Kaĩ kogũire iga haha. Sister Mary ndenda wonie andũ aya ũrĩa marĩhonaga rĩu rĩ nĩ wakana tauro ĩrĩa ndũgĩthiĩ ũke nayo na ihenya teng'era. Tũkinyĩte rĩrĩ niĩ ndĩ mũtheru moko. Petero erire Jesũ atĩrĩrĩ, Petero nĩ aregete gũthambio. Jesũ akĩra rĩrĩa Jesũ amũtarĩirie arathambio nĩkĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, gĩthambie nginya mwĩrĩ wothe. Rĩu kĩrĩa tũreka rĩ ona mwĩrĩ wothe nĩ mũtheru. Rĩu rĩ mũndũ wothe mũrwaru rĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩthambagio magũrũ make nĩ mũtumia ũyũ tondũ nĩ ekwĩnyihia arute wĩra ũcio rĩ
abatithio rĩ mũndũ ũcio acoke ahakwo maguta nĩ ndungata cia Ngai rĩ o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩ nĩ arĩhonaga. Ndungata ya Ngai nĩ wĩharĩirie gwathĩkĩra Ngai. Bas ruta wĩra ũcio. Nĩ ũgũikarĩra gatĩ? Ũngĩaruta ĩno mĩrĩ, ũngĩaruta burana. Rita rĩa kerĩ rĩu thambia magũrũ maya. Rita rĩa kerĩ. Sister Mary rĩ nĩ mũramenya nĩ Holy Week. It's the Holy Week. It's the Holy Week. Nĩ kiumia gĩtheru. Niki hau ngari-inĩ Tony hau bagi-inĩ ĩyo ĩ hau njirũ reke oke ndagĩka ĩmwe. Bandana ĩno ya Amerika kwanja ĩno nĩ njega. Rehe nĩ njega. Tarehe aca matingĩrehe thĩna. Nĩ yaku ĩno ĩno ĩtakĩrĩ ya Amerika. Ĩno ti ya Amerika ĩno. Ĩno nĩ bendera ya Amerika ĩno kweri? Bendera ya Amerika ĩkoragwo na kĩrĩa haha ũguo njata na mĩraini. Nayo ĩna star 800. Father toka haha maya githĩ ndwa marathima. It's all right. Desa oh Mary Father Mary maguta maya maku rĩ ithĩ ti moko haka magũrũ. Good. Nawe ũkũnjitĩrĩria ma mũthamaki. We nĩwe ũgũitĩrĩria ma mũthamaki. Nĩ ũrahũra? Yumagĩre we ũkũnjitĩrĩria maya mĩrĩke maya ũrandeheire. Ũkũhaka kawaida na magũrũ. Nikirenda na moko Mary witũ tahia maya guta harĩa Mary. Na rũri rwa mũtharaba thithi. Bas rĩu ndungata ya Ngai rĩ mũthamaki nĩ gũitĩrĩria itagĩrĩrio maguta. Rĩu haha nĩho mũra batharia ciugo cia
maguta maya tũraitĩrĩria nĩ maguta ma ũtungata wa ũthamaki. Rĩrĩa mũndũ abatithio akoragwo na maũndũ matatũ mena hinya mũno. Agatuĩka mũthamaki, agatuĩka mũrathi, na agatuĩka mwarimũ na mũthĩnjĩri. Mau mothe nĩ make. Rĩu ndungata ya Ngai nĩ weno, yanyita maũndũ macio mothe matatũ mana. Ngai akũrathime. Na ngwĩciria no tũthiĩte o wega. Rĩu pati ĩyo ĩngĩ Manase o torĩa augire ũmũthĩ nĩ kĩonereria kĩa maũndũ marĩa marĩthiaga na mbere nĩgetha wĩkĩre rũthario rũrũ nĩ rwa mahoya, tondũ nĩ tuonaga ona andũ aingĩ nginya mena ngari ciao, mũndũ ekĩrĩte kĩ? Rũthario. Na ngari yahĩtũka hau nginya aramenya ngari ĩyo nĩ ya mũndũ wa hoi. Koguo it's just a symbol ya kuona atĩ mũndũ wahĩtũka nake wĩ mũndũ wa Ngai. Na thutha ũcio nĩho rĩu tũkũingĩra twĩrane nĩ ũkũhingũra hau Father nĩ agũtũthomera kiugo thĩinĩ wa Corinthians 11. Yeah, Holy Thursday. Tigane. Asa to madame madire ere die ere ya Korinto. Ke toigue kiu. Esta na hau tindire. Ke toigue ke toigue kiugo kiu. Sigo ira imagina. Mike. Ciugo iroima thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa Korinitho 11 mweri wa 23 nginya 26. Ndoiga ũũ: amu ũhoro ũrĩa ndamũkĩrire kuuma kwĩ Mwathani nĩguo ndamũkinyĩirie atĩ ũtukũ ũrĩa Mwathani Jesũ akunyanagĩrwo nĩoire mũgate agĩcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga akiuga atĩrĩ, oyani nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Na marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ agĩka o ta ũguo, akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hingo ciothe mũkĩnyua gĩkombe gĩkĩ nĩgetha mũndirikanage. Tondũ hingo ciothe rĩrĩa mũrĩrĩaga mũgate ũyũ na mũkanyuĩra gĩkombe gĩkĩ, mũriumbũraga gĩkuũ kĩa Mwathani kinya hĩndĩ ĩrĩa agacoka. Rĩu nĩegũgĩũka nake rĩu atuĩke wa kwamũkĩra.
sana. Onei. Onei ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Gũkena. Gũkena nĩ arĩa metĩirwo irio cia Mwathani. We Mwathani ndio mwagĩrĩru. We ũtonye gwakwa no arie na mũgambo na mũgambo wakwa nĩ ũkahona. Ndũgamei. Pode que igual plano. Vamos ter ali que ir aí. Você estava. Mais para ninguém.